Kigiriko kia ruo rwa kũrwo nĩ ũmwe wao nĩcio iragũtũnga ndemu-inĩ ya Kwathore Boy Kamite Ting'ang'a. Bamĩrĩ igĩcakaya kũrwo nĩ mwendwa wao ũrĩa ũrerĩkana kwĩikia ndemu-inĩ ĩno. Aikari nĩo makiuga maronire iratũ na jaketi cia mũndũrũme na hau nĩho marekũire kũrĩ na mũndũ ũrĩ ndemu-inĩ ĩno, gĩko kĩrĩa maugĩte kĩmatigĩte na kĩeha kĩnene. Tũrahiũha gwĩtana, tũrahũrĩra cibũ thimũ, nake cibũ araigania kũmenya ũhoro ũcio na aroka mathaa mangĩ, aroka ararora na arekĩra ũira nĩma kwĩna mũndũ gũkũ ndemu. Rĩu twĩna kĩmako kĩingĩ mũno. Marauga ndemu ĩno ĩkoretwo ĩkuĩrĩire andũ makĩria ma 5, rĩu makĩenda ĩkorwo ĩkĩrigwo. Nĩ tondũ nĩ gũkĩte rĩu andũ mokaga kũrĩma, na rĩu ndũngĩmenya andũ moka kũrĩma to mũndũ nĩaroka etwĩte na icembe na ndwamenya kana arenda kwĩikia. Ingĩhoya ndemu ĩno ĩtuĩke ya kũirigwo, na yatuĩka ya kũirigwo hakorwo hena mũndũ to no tũkirite employment akaroraga nĩgetha tũnyihanyihie ikuũ ici. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ikuũ nyingĩ iria iraumana na ngucanio cia kĩmũciĩ hamwe na thĩna wa meciria, magĩikĩrĩtana kũrĩ arũme kwĩyaragia handũ ha gwĩka gĩko gĩa gũtiga bamĩrĩ igĩcakaya. Na rĩu kĩrĩa ingĩoria mbeũ njĩthĩ, mathĩna marĩa mekuo maingĩ marathiĩ makanyita andũ aya nini. Mũndũ magĩka kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ athiaga akageria kwarĩria andũ angĩ, makageria gũcobu ũhoro ta ũyũ, akanina ũhoro wa meciria mau makahũthahũtha. Andũ ta maya maroneka rĩngĩ nĩ tondũ nĩ athuri, no twende mĩciĩ itũ andũ merore mũno bamĩrĩ-inĩ, tondũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida gũkorwo andũ magĩkorwo makĩona mogwati mahana. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa St. Teresa Kiambu. Makĩaria kana mũndũ agagĩthiĩ narĩ kũrĩa andũ aya metagwo counselors, getha mũndũ akĩheo ũhoro ũcio akarĩrio akonekana mentality yake kana nĩ igũka clear, akorwo ĩcuari. Tuothe tũrĩ a Kenya nĩ tũragerera maũndũ maingĩ mũno, mostly the young people, the millennials. I'm playing to you and I'm also asking to you. Reke tugerie gũkorwo tũgĩtackle stress because kwĩyũraga it's not the answer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Anne Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.